Yeah, tutakutumia. Makĩria ma andũ ethĩ 500 nĩ magunĩkĩte na mathomo ma nenda. Tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ rũhonge rwa Ajira Digital ũnyitanĩri-inĩ na Catholic Relief Services magĩtanya gũthomithia andũ ethĩ njĩra cia kwĩmathĩra ũboco kũhĩtũkĩra nenda. People who for you know for a lot of times are used are seen as problem causers, causing problem within the communities, but we want to change the narrative and see young people as part of a solution. They have been muscling out their tech ideas and developing, I mean, innovative solutions, solutions that addresses the community issues, from issues to do with unemployment, issues to do with conflict resolution. Ona kũrĩ o ũũ, arĩa maratereba tabarĩra ĩno maugĩte atĩ andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno na makĩria icagi-inĩ nĩ kũrĩ na thĩna wa kwaga network njega ya thimũ oro hamwe na wagi wa thitima iria icũngagĩrĩria aingĩ ao kwaga kwĩhoka mawĩra ma nenda. Marsabit, we have some serious challenges from awareness of these opportunities in the digital space, from the level of literacy. This is also an issue because not everyone literate. There are also aspect of network issues, Okay, thank you, thank you. Electricity, because for this digital to work in the digital space, you must there should be availability of power. Thank you, thank you, thank There you. Should be availability of internet. Oho mũtongoria wa andũ ethĩ mwena ũyũ Hassan Mulata augĩte atĩ andũ aingĩ mwena ũyũ na makĩria andũ ethĩ matikumĩtie kũmatha ũgĩ kana ũhũthĩri wa kompiuta, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao kwaga mĩeke ya mawĩra ma nenda. The other big challenge is literacy level, lack of basic computer skills, where now, like somebody is doing transcription or data entry, you refer them to applications that they can use, and due to lack of these basic skills, ICT skills, they are not able to work on those jobs. So Using digital space also can be used to address issues of the social problems that we have. From the GBV, how can we then use this digital space to report without necessarily going to maybe to the authorities? You can respond from where you are. You can report anonymously, report on insecurity issues. These are all opportunities that are there to address these problems that are with us. Makĩaria taũni-inĩ ya Marsabit nĩ moretie thirikari kũnyitanĩra na honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari gũthukĩra tabarĩra cia gũthomithia andũ ethĩ nĩguo gũkindĩra ũgĩ wa mĩeke ya mawĩra ma nenda-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Economic and environmental needs.